tega kuma lamine ginya primary je kandu kuma bohano guthi primary ithue mawira mau mothe tumaheaga mbeu njiri na ithue ona nio marutaga na moko mao tondu thina mo munene wa bara ni gukorwo drainage ni a very serious problem una tuthondekete bara drainage je koreta ri njaga bara hihi ni cokaga guthuka na ithue uguo oria mawira maitu mothe tuheanaga na twitanaga hau tondu kwa ntu guthondeka bara ya handu fulani tugera andu moke tukanirira ku andu othe magoka na wira ucio tukawoyanira hau na njira ya guthura tumaritwa nigetha mundu wothe ateithike. Riu ngada ugio horo na ngikorwo hena kiuria tutana kuria kana ndu ngenda gutiga wera andu aya itu na ukimere na wacoka kuria Bill Ward ogeithania muno MCA Bernard Ruiru. Thengiũ muno kama ni ngwenda kuga ni ngatho na andu abiri ndimacokeria ngatho muno ona andu a Murang'a county yothe inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũkinyĩtie haha na twĩhotete kũmũtungatĩra na rwendo na gĩtĩo tuguthi na mbere na kumutungatira na kama uguo tukiugire ni njui ni tuguthi na mbere na ogicere mbiri na nigetha andu othe abiri ndimuririkanie na Murang'a county yothe tutongoretio ni governor ma MCA mothe ni undu wa ngwataniro yo tukoretwo nayo niwe tuteithĩtie na tugatungatira andu itu nginya hau tukinyite na twathie na mbere na ikinya riu uguo tukinyite ati gutuika na baigire twathie na mbere na ikinya riu uguo tukinyite ati gutuika na baigire thutha wa mwaka umwe na nuthu kana mwaka umwe na mĩeri igana ona na matuthiete na mbere thutha wa mwaka ingitaumwo uguo kana iri Ngai ni egututeithia tukorwo tutongorete thini wa bururi wothe gutungatira andu itu na rĩrĩa tukona andu itu maica mao magarurukite hindi yo ni tugacokia ngatho na tuthii na mbere na kumatungatira na gĩtĩo na rwendo. Ngatho muno, asante sana. Asante thengi muno Bernard Ruiru MCA wa guthurwo kuria Bill Ward. Reke tukinyie hau na ni twatiriha kiumia tabarire Ngai no rucine ni muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia turorete wona Ngai witu tukinyiria uguo handu-inĩ ha timu yothe Njoroge wa Gĩthĩnji na arĩa othe twanyitanĩra kiumia kĩgima. Asanteni sana. Njoroge ni egucokereria na mohoro ma thaa ithatu na nie ake juga ndikiri o guku ngirora kanyamu ka weekend tita guku kumago. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Wama Properties Limited tuina megoda Naivasha, Embu na Girigiri. Saturday ino turawitira mega site visit Birikani, Kajiado County, hakuina tauni nene ya Kimanda. Ukaweyonere kundu ugikara na urime na huko niko kumaga itunguru na nyanya iria ndungu muno. 50 by 100 na igiri magana meri, 100 by 100 na igiri magana mana, na 1 acre twakuhe na offer ya milioni imwe. Muda uyu wina ready title deeds, wina borehole na wenda ikaigire tu kuma
main road. Tuhurira thimu namba 0720769999 kana tusherere office citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Wama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Murimi wa bebe rukwina dawa ya kwihokeka ya kurwa na ngoga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka agrovet niyo i hau hanyu. Wene wengai wama lewe watereskiza tuni yaruo uguthi thimu-ini yaku uhihinye *860*.